O rĩngĩ mwĩroreri wa Inooro TV, twĩna Julius Mwaniki Muchiri, mheshimiwa wa kuma Nairobi Central Ward. Gĩko, gĩko, gĩko taũni. Nĩguo. Ũingĩre matuka-inĩ, gĩko gĩkoragwo hau. Kaĩ Kidero aremirwo nĩ wĩra? Kaĩ mwaremirwo nĩ wĩra tondũ onawe ũkĩrĩ oho? Reke tuge andũ nĩ marauga tũtige kuga nĩ Kidero, makauga nĩ ithuĩ. No ũmenye, bwana Kamau, kaunti rĩrĩa ciokire nĩ ciagayanirie maũndũ maingĩ. Ithuĩ rĩu tũhanire o bunge tũrĩ atua mawatho, na nĩguo kire ũru mũno. Na Nairobi nĩ ngwenda kuga ũguo nĩguo korwo tũrĩ mwena wa ũregani kana mwena wa upinzani, Opposition. Wa opposition. Rĩrĩa twathire gĩthurano-inĩ nĩ twathuranire, twathuranire wega, tũgĩthura Uhuru, tũgĩthura we, tũgĩthurana wega, no twakinya thĩinĩ wa capital city mwena witũ kana mwena wa Uhuru nĩ twacindirwo na gĩtĩ kĩmwe kĩrĩa ũmũthĩ gĩtũreheire thĩna mũingĩ mũno mũno. Mwaka ũyũ nĩ wa gatatũ ũrathira, gĩkoretwo kĩrĩ kĩronda kĩnene mũno kĩratũtura, tondũ gũtirĩ kũndũ, gũtirĩ ũndũ ũngiuga kana ũngiuga wĩkĩke ũrĩa ũrenda. Kuma tene niĩ rĩrĩa njũĩ CBD ndĩrĩ yakorwo ĩna gĩko. Bwana Kamau, ngeretie o ũrĩa ingĩhota, no ũmenye niĩ ndirĩ ũndũ ingĩhota kwĩĩkĩra, tondũ ndikĩrĩ rori, ndirĩ karagita, ndirĩ andũ akona arĩa mandĩkwo a kũhata a kĩbarũa matirĩhagwo, tondũ wa kambuni ici ciokire ikĩheo wĩra. Nĩ waiguire outcry na twanjĩrĩirie kũnegena thutha wa kambuni kweherio, thutha wa contractors kana arĩa maheanaga service ya gũkua mahuti kweherio thĩinĩ wa taũni, ĩkĩheo kambuni ĩmwe. Kambuni ĩyo yaheirwo nĩ ũiguaga nĩ yecukagwo nginya ũhoro wa na kũrĩa gavana witũ akiumĩte. Gwatuĩka mũndũ ũcio mwene kambuni ĩyo kana ũrĩa mũnene thĩinĩ wa kambuni ĩyo makoragwo nake kũrĩa ĩtagwo Creative, na aheirwo wĩra wa kũhata na gũkua. Ũguo nĩwe ũhataga taũni na nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũkua mahuti. No ũmũthĩ ũyũ ndareka ũguo. Reke thiĩ na mbere. Nĩ arĩhagwo mbeca. Akĩanjĩrĩria arĩ na rori makĩria ma 10 na kĩndũ. Rĩu ũmũthĩ bwana Kamau ndakinyĩte rori 2. Eh? Ona ũmũthĩ ona nĩ backup tũheagwo nĩ rori ingĩ rĩu, tondũ nacio rori cia kaunti nĩ ciagĩthirire. Ũgakoraga na andũ ndĩrenda mũndũ anyite wega nĩgetha amenye gĩtũmi kĩa ũkore mahuti haha bara-inĩ haha ũkiumĩra Kamau. Nĩ ũguo nĩ ndasapotire, na ndasapotire nĩ tondũ wa kũhithaga mahuti na gũkũ gwakorwo kũranungĩrĩra andũ. Reke tũnegene me haha nĩgetha ngahotaga makahota kũmahũra mbica makoneka, nĩgetha gũkoneka Nairobi nĩ ĩthũkire, tondũ twamahitha rĩrĩa marahithagwo gwathire gũkĩnunga gũkĩnunga. Rĩu ũmũthĩ onokorwo mekuo nĩ tũrageria gũkuĩrwo, na ndĩna hakika nĩ ndĩrena rĩu twĩna twĩ financial twĩna 2016, 2015 2016 financial year, na nĩ tũrahĩtũkirie budget. Nĩ tũroria na nĩ ndĩrauga na nĩ hakikicĩirwo gũtigũkorwo na gĩko rĩngĩ. Niĩ thiaga mwenyewe magũrũ, ndĩna in charge ũrĩa ndaheirwo, mũndũ ũthumbũkĩte mũno wĩtagwo Nyaga, tũthiũrũrũkaga nake kũu gwetha ngari nginya ũtukũ, tondũ andũ arĩa marathĩnio nĩ mahuti macio nĩ arĩa mathuraga. Harĩ ũndũ waiga, tũcoke thutha hanini, atĩ nĩ kĩronda kĩmũturaga gũkorwo mwĩ opposition thĩinĩ wa Nairobi. Nĩ kĩronda gĩturaga Jubilee atĩ tiyo ĩrĩ na gavana gũkũ Nairobi. Mahotirwo atĩa? Nĩ tuge no mũgucanĩrio he itĩ ciathire cigana ũna cia mũgucanĩrio, ona gũtuĩka nĩũĩ nĩ tũkĩaria ma party na itũ arĩa tũgĩkoragwo tũkĩnyitanĩte thĩinĩ wa ũtongoria ti aikaria Nairobi mũno, ona gũkorwo tũhotetwo na gĩtĩ kĩmwe no gũkĩgeria, ona gũtuĩka ona icio tũngĩrĩ mbere kũrĩ ona itĩ 3, na ona korwo moire gavana tũrĩ majority thĩinĩ wa county assembly, angĩkaga ũrĩa tũrauga, tondũ nĩ tũngĩmahotaga na namba. No rĩu ũmenye gũtirĩ ũndũ witũ ũngĩhĩtũka ona ũmwe. Ũndũ ũgĩkahĩtũka tũkoragwo tũthumbũkĩte, tũkagiĩka tũkagiĩka, No mekire ũrĩa mangĩenda. Ũguo Mũgĩkũyũ wĩ Nairobi rĩ, twarie rĩu cia mũciĩ hanini rĩ, Mũgĩkũyũ mwonjoria wĩ Nairobi rĩ, Mũgĩkũyũ wĩkagĩra maũndũ make gũkũ Nairobi rĩ, ndateithĩkĩte na thirikari ĩno ya Kidero. Ndateithĩkĩte. Nĩ ũndũ wa gũkorwo e Mũgĩkũyũ na ũrĩa nake e ona nĩ aumĩte mũno mũno mũno. Ũngĩrora indo citũ nĩ thiu mũno, tondũ na wathuri aitũ na nĩndanjĩrĩirie kũnegena o tene. Ngiuga andũ nĩ mũndũ nĩ oke arore plot yake harĩa ĩkinyĩte. Andũ aingĩ atunye plot. Akaga kũrinirwo lease. Kaũndũ kanini ũkaigua mathĩna marĩa makoretwo na athuri acio nĩ mathĩna manene, na nĩo makoretwo makĩonjoria, nĩo marutaga. Nĩ ũiguaga nginya former mayor Kĩng'ori akĩrehe thĩna, enaga okĩte atĩ nĩ akirampĩrwo nyũmba yake tondũ wa gathirĩ ka anga ka mĩeri ka mĩaka ĩrĩ, na nĩ mũndũ ũgĩkoretwo ũkaigua mathĩna marĩa tũkoretwo twĩ namo nĩ maingĩ mũno mũno, nĩ ũndũ wa gũkorwo wa kũrĩithĩrio mbũri nĩ mũndũ ũtarĩ na mbũri thĩinĩ wa mbere. Mũndũ ũcio gũkũ andũ acio tũkorwo twĩna me ũtongoria-inĩ nĩ andũ arĩa moĩ indo iria twĩ nacio nĩ kũiya twaire, ti gũthũkũma tũthũkũmĩte, na indo icio nĩ cia guka na mathũkũmĩte na hinya mũno. No rĩu rĩ, inyuĩ na inyuĩ atongoria a Jubilee gũkũ Nairobi rĩ, mũtionekaga mũkĩaria na mũgambo ũmwe, mũtionekaga mumĩrĩte mũkoiga ũndũ. Niĩ ndirĩ ndona MCAs a Jubilee Nairobi maumĩrĩte me hamwe na ambunge a Jubilee Nairobi mwĩ hamwe mũgetana na mũkoiga nĩ mũkwenda thĩna ũyũ na ũyũ ũrorwo. Nĩ tumĩrĩte mũno. Aca. Na ngwamba kwĩra ũhoro wa MCAs. Ndirĩ ndamwĩra. Na nĩ ngũkwĩra ũmũthĩ. Ũmũthĩ ndĩna gĩkeno mũno gũkorwo ndĩ haha. Kondũ nĩ tũrigagwo nĩ atĩa. Nĩ rĩrĩa wanakorwo thĩinĩ wa gĩtĩ kĩa gavana na gĩtĩ kĩmwe powerful mũno. Yes. Press conference iria ithuĩ tũrutĩte Kamau, na ndikwenda gũcambia andĩki a mohoro, nĩ irigaga ithiaga kũ. Tũnegenaga, ta rĩu ndakwĩra ndĩ member wa Public Account Committee. Tũkanegena, tũkameta nginya tũgoka kũngiriru atongoria acio. Nĩwonire ona kũingata treasurer ũrarĩte mbeca nyingĩ, gwatĩkire time nginya nĩ anti-corruption yokire kũmũruta. Tũhĩtũkĩtie na tũkaingina na kĩ, no ndangiuma wabici tondũ tirĩ na hinya. Na ndaranĩrĩrwo tondũ ndiũĩ nĩ atĩa, ndikwenda gũkiuga ndĩ hau tũtiendaga kũrũa na inyuĩ, no nĩ tũkwenda mũripotage maũndũ marĩa mũno na andũ arĩa mokaga tondũ kũrĩ andũ mũkĩacainĩte kũu thĩinĩ wa county, nĩ tũmonaga a nyũmba ciothe cia mohoro kũu metĩkĩre gũtũripotagĩra tondũ ndũngĩkashifu Kidero nyamũ ĩyo ĩthomwo redio-inĩ kana ũmĩigue nginya ha, ndũngĩmĩona. No ti gũkũ. Ti Royal Media. No ĩ tondũ rĩu ta rĩu nĩ wĩrĩga gũtũigua na mheshimiwa gũkũ Inooro redio tũrĩ ithuothe atongoria Starehe tũretwo nĩ mheshimiwa gũkũ tũgĩcokeria andũ ciũria tũkĩmeraga maũndũ macio mathĩna marĩa twĩ namo. Ũguo tũtiikarĩte ũguo, nĩ tũranegenaga nĩ ũrĩa rĩu ona ũngĩnegena no ũrĩa wĩ harĩa ũnyitĩrĩire nĩwe. No kwaria ma nĩ atĩ ti kaingĩ ũngĩona atongoria a Jubilee Nairobi me hamwe, tondũ Nairobi nĩ mwagayũkanire. Nĩ kũrĩ atongoria a Jubilee me mwena wa Sonko, nĩ kũrĩ atongoria a Jubilee me mwena wa Dennis Waweru, nĩ kũrĩ atongoria a Jubilee marĩ mwena wa Mheshimiwa Margaret Wanjiru, na angĩ marĩ mwena wa Johnson Sakaja, tondũ acio nĩ marenda gũtuĩka gavana 2017. Nĩ twĩrĩga gũcemania. Na rĩrĩa twĩrĩga gũcemania twaugire our party leader thĩinĩ wa Nairobi twaheire Mheshimiwa Maina wa Kamanda, na nĩgetha ũteti ũcio wa mũgayũkano ũthire, tũkiuga andũ acio othe moke, mũndũ wothe ũrenda gavana thĩinĩ wa na tigiti witũ wa Jab, meke campaign me hamwe, mahota kana wĩke kũrĩa kũngĩ mathiĩ nomination. Ithuĩ rĩu tũtirĩ na preferred candidate ũrĩa ũkaheo mĩtĩ nĩ raia nĩwe tũgeka atĩa, nĩwe tũkambaki, tondũ tũngĩanjĩrĩria kuga nĩ ũyũ tuge nĩ ũyũ tũgayũkanĩre haha, ona itĩ icio ona ũguo tũrĩ minority noguo tũgakorwo twĩ minority nginya. Haya, thengio. Cokia ciũria cigana ũna haha. Gĩtaũ nĩ hũka kũrĩa Mũthurwa market arauga atĩ kuma wathurwo wonekanagwo mathiko-inĩ ma hawkers, nduonekanaga ũkĩmatetera. Nĩ SMS yatũma Gĩtaũ hũka kuma Mũthurwa, nduonekaga ũgĩtetera andũ a mĩarĩro, no mathiko-inĩ mao nĩ ũthiaga. Reke njuge no korwo hihi nake agĩthiaga mathiko-inĩ nĩkĩo atanyonaga ĩ, no gũtirĩ forum itathiaga gũtetera hũka, na nginya ndĩ assembly ona njĩtagwo hũka, njĩtagwo MCA hũka, ona ũngĩthiĩ ũngĩũka county assembly ũrie, tondũ ndeto ciakwa na Argument ciakwa ciothe ikoragwo igĩsupport huka. Kũrĩ andũ magĩkoragwo na maũndũ macio ma kuona. Niĩ ndithiaga mathiko atĩ tondũ ndathiĩ, ndithiaga macaka-inĩ kana mathiko-inĩ atĩ tondũ ndathiĩ ũteti. Thiaga niĩ njũĩ rĩrĩa mwĩ ndũgũ na mũndũ kana mũndũ mwarutithania wĩra angĩona thĩna kana angĩkorwo na iruga ũcio ona nĩ ahenania tondũ auga no mathiko-inĩ ona mohiki-inĩ ngĩthiaga ona mothoni ona ta rĩu rũciũ Juma ngĩrĩ na ũthoni ngagĩthiĩ. Thiaga maũndũ mothe mamegiĩ ũguo nĩ atige kuga no mathiko. Thank you. Hena mũndũ ũrauga atĩa Kamau ũrĩa Mheshimiwa Mwaniki nĩkĩ ekĩte tondũ akorwo nĩ barabara ũyũ arauga ũrĩa ikĩhana Marigiti nĩ yathũkire, Grogoni nĩ gwathũkire, Muthurwa kũgomagwo o mũthenya, gĩko kĩiyũrĩte kũndũ kũu, atĩ na barabara ĩyo ĩrakwo nĩ kamanda ũroigire. Ũyũ aretwo Titus Maina. Ũcio no ndĩmũcokerie ndĩmwĩre ũguo nĩ aria ma. Muthurwa ndambaga ndakũhe priority iria nyambĩrĩire tondũ ndingĩrahutirie njikie milioni 5 Muthurwa na milioni 5 wa Kulima. Ndambire gwaka wa Kulima rĩu ndorete Muthurwa na priority yakwa thĩinĩ wa mbeca iria ndĩragairwo this time ona ndorete kuo no tũthiĩ nĩ time na QS nĩgetha agacore BQ ya Muthurwa 17 million nĩcio ndĩramakĩra. Ndĩrarubu thoko ya Muthurwa, ndĩramarubĩra kũrĩa mwena ũrĩa wa nyanya itige kurĩrwo, nĩ ndĩramakĩra modern kĩrĩa dumping point ya mahuti tondũ Muthurwa ti gĩko kũndũ guothe kũrarutĩrwo wĩra na andũ mambe matige kũnegena thĩinĩ wa gĩko. Gĩko kĩgeneratagwo ũngĩkorwo mũtirĩ biacara-inĩ mũtingĩkorwo na gĩko bwana Kamau. Ũguo nĩ maraumu gĩko kwaga kuoywo no ta Muthurwa gwĩ gathĩna gathire tondũ wa atongoria arĩa na yani charges arĩa matwarirwo kũu nĩ kanjũ magĩtuĩka othe nĩ arogotia mbeca, gũkĩaga hati, gũkĩaga andũ tondũ wa kũrogota mbeca magĩkorwo nginya ũrĩa in charge kũu nũ ũraheana ũrathiĩ ongereire mĩarĩro kũu thĩinĩ wa thoko nginya harĩa haitagwo mahuti. Gũgĩkorwo hatirĩ handũ hamwe ha gũitwo mahuti, hurumbarũ ĩmwe yaita haha, ĩrĩa ĩngĩ yaita haha, ĩrĩa ĩngĩ yaita haha, guothe gũkahana mahuti. Atĩ ona mũrogoti nĩ arathĩnĩka mũno akĩrogota. Rĩu ũngĩrora ũngĩũria mũndũ ũmũrie wa Kulima na Muthurwa nĩkũ gwĩ gĩko, andũ aingĩ mangiuga nĩ Muthurwa, no wa Kulima nĩkuo kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na gĩko kĩingĩ, no tondũ harĩa haitagwo mahuti nĩ hamwe nĩ mahotaga kuoeka. Ũguo nĩ ndĩrathiĩ kuo na ndĩna mbeca ciao iria hetwo nĩ iria ndĩrekĩrwo atĩ nĩ kaunti, ndĩraroketeirwo nĩ kaunti na nĩ ciao marĩ oiki. Ndikwamba gũcigayania ndĩrenda ithiĩ kũu nĩgetha nyoneke he kĩndũ ndeka tondũ ingĩgaya tũnini tũnini ndikuoneka harĩ ũndũ. Haya, thank you. He mũndũ ũrauga nĩonete wĩra waku, wĩra nĩ ũrutĩte, ũyũ aretwo Gerald Ndung'u. Mũndũ ũngĩ nake arauga atĩrĩrĩ, Kamau, wĩra Mheshimiwa Mwaniki ndagetĩkĩra Global Roundabout ĩhandwo mĩtĩ tondũ ũici no kũingĩha mũno, mwĩre atete stage icokio hau na nĩ akahotana. Ũcio ndarĩ na itherũ nĩ tũmũĩ. Haya, ũyũ nake aretwo Cecilia. Cecilia arauga nĩ vice chair wa maendeleo ya wanawake Nairobi County. Arenda kũmenya atĩrĩrĩ, no nĩ kwamba gũtwĩra kana nĩguo kana tiguo, atĩ harĩ mwanake wanyitithirie Thursday, wanyitirwo Thursday kũrĩa Muthurwa Market ũretwo Daniel Mũrage, nĩ orphan. Nĩ kũrĩ ũndũ ta ũcio? Mwanake Mũrage ti nĩ ndamũnyitithirie. Okay. Ndĩmũcokerie. Angĩkorwo nĩ harĩ ũndũ ngwenda wambe uge kana nĩ harĩ ũndũ ta ũcio. Mũrage ũcoke ũtwĩre nĩkĩ gĩathire na mbere. Twaumire twarĩ macaka-inĩ ma mũndũ ũmwe na nĩ pore tondũ andũ makwenda kũheaga bamĩrĩ iria ciatigwo gĩtĩo. He mwanake ũratũtigire, mũthuri ũratũtigire na mũthuri tũrutĩte biacara nake mũno. Ũguo nĩndahapenire gũthiĩ macaka-inĩ make na tũkiuma macakaya tũgĩkĩaria na andũ angĩ hau thĩ. Ndiũĩ kana Mũrage nĩ gũkĩnyua anyuĩte, nĩ okire akĩruta mbara na akĩgũtha mũndũ twarĩ nake ritho, na tondũ gwakĩrĩ na security ya kũu ndagĩtiga magĩtindĩkana ngwĩciria tondũ agĩkĩnyitwo tondũ ndũngĩgĩka ũru atĩ tondũ mũndũ eho. Na nĩngwenda kwĩra andũ magimare kũndũ niĩ rĩrĩa ndĩroire Bwana Kamau ngoretwo reke njuge kuma handũ hanene mũno ngoretwo ngĩkĩra atongoria aingĩ campaign. Niĩ ndiarĩ na intention ya gũthurwo hĩndĩ ya tukirwira second liberation ni moboraithite andu aingi muno muno ngamoboraithira matiba na aria angi na tugathura ateti aingi muno na nie ndurahete muteti gitio he gakurubu kanini ka andu na andu mathi na kacumba kau ungiigua Mwaniki ndukumwenda andu atano matingigiria ngaingira we kiria mbara ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũhũra Mwaniki kana bunjo ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrutĩra Mwaniki nĩ ya kura yaku ũmĩige wega ũthiĩ ũkahe ũcio we ũkenda ahotana nĩ makona angĩhota ũrĩa ũkahota nĩ ngamuonia ũrĩa mũteti ateagwo niĩ ndicokanagĩria na mũteti ũcio nĩ mwanake ũrathiĩ kwĩruta mĩtugo mũru gwĩtwo mũrage onokorwo nĩ ngũmanyitithania maiguane na ũcio wamũgũthire na mwanake ũngĩ hau ũgwĩtwo Toni nĩ andũ makoretwo nĩ andũ marathiĩ na ndiũĩ kana kĩrĩa marahũthĩra merwo matige kũhũthĩra tondũ nĩ ũru gũkoragwo harĩa ũrĩ kana waigua mũndũ akĩaria ũgakora horo ng'ima ĩna andũ ta igana andũ erĩ nĩo maranegena nĩ kwenda cira ũcio ũthire yani maiguane makũiguana na matige kwĩhũra gĩthũri no nginya maiguane athiĩ record statement cia uge nĩkĩ oririe mwanake amũgũthĩire kĩ nĩkĩ tondũ mũndũ ena right ya gũthiĩ handũ hothe niĩ na niĩ ndigwĩtigĩrithio atĩ he handũ itagũthiĩ bwana Kamau atĩ niĩ na andũ akwa atĩ nĩgetha okorwo he mũndũ ũraigua guoya na gĩtĩ gĩ nĩ atigare nakĩo ĩno nĩ siasa na niĩ ndũka kũndũmĩra andũ 10 atĩ mang'ambĩrĩre atĩ ndigũka Mũthurwa njerekeire kuona QS gũthima kũu na no nginya Mũthurwa nĩ andũ arĩa aingĩ me Mũthurwa nĩ akwa ũguo we ũtakũigua ũkĩiganĩra mũthenya ũcio ngũkehera tondũ wagĩũka gwĩka atĩ thirikari ĩrĩa ũkuona ũrenda kuga Kamau nĩ ngũnyitanĩra andũ marũe atĩ gũtuĩka kũrĩ andũ akwa matarĩ akwa niĩ njũĩ mũndũ wothe nĩ wakwa tiga we ũretua ũtarĩ kĩ ũretua wĩna bunjo na nĩ andũ atano ti andũ aingĩ hĩ ndiĩrĩga mũtongoria ũkwaria ũguo ta mũrie ũhoro wa thoko ĩkerora nĩkĩ ĩno nayo ũhoro wa thoko ya harĩa Ambassador Kencom na Gill House nĩ ngũhutĩtie hau ngakwĩra exhibition icio itirarĩ no teithio harĩ andũ aitũ irarĩ cia kũnina andũ aitũ a exhibition tondũ kura ndũngiuga kura no ĩrĩa ya mwarĩrwo no ya mũndũ ũrĩa wa mwarĩrwo gũthuraga ona mũndũ ũcio wĩ exhibition ũrarĩha building ĩmwe ĩna nduka ta ithatũ cia exhibition na exhibition ĩmwe ĩrakua andũ ta 50 ũngĩtara andũ acio ona no makwenda kĩ nĩ ngũkwĩrĩte andũ nyamũ iria rĩrĩa iraheanĩtwo ko cirahetwo andũ a mwarĩro icio ona tũtingĩrĩ na ũru nacio no rĩrĩa iraingĩhire iratuĩkire nĩ cia andũ binafsi nĩ cia andũ maragĩra indo ciao magoka kũhũrĩra arĩa angĩ igũrũ itirĩ na mũbango irarĩo nĩ MC ya maciamani ma reke ngwĩre twĩna thĩna nĩ ngũkwĩrĩte rĩngĩ twĩna thĩna wa ũtongoria rĩu nyamũ icio nĩgetha ciũke kũhũrwo nĩ MC othe a mwena ũrĩa maciamani ma department imwe tondũ ithuĩ tũkĩrĩ maciamani twĩ maciamani merĩ thĩinĩ wa gũtindwo na gĩtĩ kĩmwe kĩminaga lot kĩminaga ũndũ mũnene mũno Kamau tondũ gĩtĩ kĩmwe gĩtũmĩte ithuĩ tũgakorwo thĩinĩ wa department ciothe cia county tũrĩ tũrĩ maciamani merĩ peke yake aya angĩ maciamani na mwena ũrĩa na nĩ kũndũ o mũndũ arenda aheo mũthenya wake aigithie thoko ũguo na ndĩrateithia county ndĩrateithia andũ a kũu ĩrarehe mũhũrano nginya ona security kĩrĩa committee ya Nairobi ĩgĩikara thĩ ĩkĩona nĩ yarehe maũndũ maingĩ mũno ona nĩ kwanjĩrĩirie kũgĩa na mathĩna ma security kĩũria kĩa mũico bwana Mwaniki nĩgetha nguohore tũingĩre tabarĩra ĩngĩ nĩ mũrateta mũno andũ a Jubilee na mũndũ arora nĩ arona ruo rũrĩa mwena ruo nĩ ũndũ wa gũkorwo mwĩ mũng'ethanĩro thĩinĩ wa Nairobi mũgwĩka atĩa nĩgetha 2017 mũgagĩkorwo nĩ inyuĩ mũna thirikari ya Nairobi reke ngwĩre bwana Kamau rĩu twĩna hakika harĩa tũrĩ na njaugire mũteti wothe wĩ gĩtĩ-inĩ ndagĩka ĩno ũkwenda gũteithia Uhuru nĩgetha ona ũtongoria wa Uhuru ũgakorwo wĩna gĩkeno kuma 2017 nĩ ũrĩa ũkũfocus na kura cia 2017 ta gwitũ ona waigua twĩna gwakwa kwĩna kura waigua kwĩna kura 47 ngiri 47 Korwo mũndũ wothe ũrĩaga Nairobi kana wendagia Nairobi kuma Kiambu arĩa marĩa nĩ ũmũthĩ tũrĩaga na tũkũnyuaga indo cia andũ haha Kiambu ndenderũ haha surrounding no twakinya gũikia kura othe macokaga o kwao agaciĩ na kũu gũikĩria kura na kũu. Ũguo niĩ nĩ ngũmahoya mũndũ wothe ũĩ nĩ benefitaga na Nairobi kura yake nĩ atige gũtwara gĩcagi. Andũ a Murang'a gwitũ nĩ tũmerĩte ũguo, andũ a kũrĩa kũngĩ harĩa ũrutagĩra wĩra wambe ũcekue hau twĩnyitĩre Nairobi tondũ nĩyo itũ. Murang'a tuma ta rĩu na Irũngũ wa Kang'ata haha rĩ agĩũka gũkũ ma studio manyu na tũkwaragia ndeto kama we Irũngũ na kũu ũrĩ ona warũgama seneta kana ũrũgame kĩ ũgathurwo andũ ũgathurwo ũrĩa ũgagũcinda kana ũgacindwo arĩa andũ aitũ na wacinda ũgacinda ũrĩa witũ no gũkũ niĩ ndacindwo gĩtĩ gĩkĩ gĩthiĩ na ũngĩ kana gavana twage na nĩkuo mũrĩũka mbunge nĩkuo headquarter ya maũndũ mothe nĩwona kũndũ nĩ twacindwo. Ũguo twagĩrĩirwo nĩ ithuothe tũmenye andũ kanini na kanene arĩa twĩ surrounding ya Nairobi tuoere kura thĩinĩ wa Nairobi nĩgetha tũsekiue wondi iria citũ rĩngĩ ciũraga tũgĩcionaga nĩ itũ na ũkona nĩ ya gĩthiĩ. Kĩa mũico biũ nĩkĩ kĩratũma gũkũ Nairobi andũ marĩhio goro nyũmba? Nyũmba atĩa? Akĩrĩ kĩũria gĩoka haha atĩ ĩno Nairobi yagĩire goro mũno, manyũmba tũrarĩhio goro mũno, magoti ma manyũmba. Oh, magoti. Magoti ma manyũmba nĩ tũrarĩhio maingĩ mũno, nĩ goro mũno nginya ona ma license ma biacara. Nairobi nĩ mũhinyano, Nairobi nĩ kĩawara, nĩ mũrĩano. Na mũtongoria-inĩ. Na hau ndũkanjĩre atĩ mũrĩ anini. Ndirauga tũrĩ anini. Nĩ mwagĩrĩirwo gũtũtera. No mwambe mũmenye twathire katiba ithuothe. Na rĩrĩa twathurire katiba ĩno na tukiuga tũgwathwo na nĩ twathondeka thirikari cia kaunti. O kaunti o kaunti ĩgeragia kwĩbanga nĩgetha ĩhote ĩyo yenyewe. Ũguo ti kaunti na ya Nairobi ona tuĩke ĩno nĩ ya exaggerate magoti mũno na ndũkauge ndigacoke hau exaggeration ĩno tondũ ona wageria kũhinga ta ithuĩ tũtiraregete na budget tũkarega biũ ithuĩ na budget no rĩrĩa tũronire nĩ macira na nĩ metwo kibiao tũrona no nginya magatũgũtha na kura ĩno ĩmwe yao tũrakĩona rĩu haha hatirĩ ũndũ ũngĩ tũgĩtige kũherithia andũ aitũ na mĩcara tũrakĩmũhĩtũkĩria budget. Korwo no tũthurane wega kwa mendi indo ici itigakorwo ciĩna thĩna. Ũguo nĩ ngũmũria mwĩyũmĩrĩrie na mwĩtĩkĩre kwĩbanga nĩgetha tũgathurana tũgeria tũkageria kwa mendi indo ici na arĩ mũtũrĩre wa Nairobi ũtige kũraiha mũno. Thank you. Asante sana. Karibu. Thank you. Ũcio nĩ Mheshimiwa Julius Mwaniki wa Muchiri nĩ MCA wa itũra rĩa Nairobi Central nĩ gũkũ Nairobi gatagatĩ. Nĩ twakĩigua mathĩna makuo kũgiginyana kũrĩa andũ akuo magiginyanaga maũndũ marĩa ekĩire andũ ake na maũndũ marĩa atahotete gwĩkĩra andũ ake. Nĩwaigua mũcayo ũmwe arĩ naguo nĩ gĩtĩ kĩa gavana wa Nairobi nĩ mũĩ ũrĩa mwekire nĩ mũĩ ũrĩa gwathire na mbere na no inyuĩ mũĩ ũrĩa mũgeka mwaka wa 2017. Tabarĩra ĩno nĩ gũcokerwo ihinda rĩa thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ihinda-inĩ rĩrĩ Njoroge wa Gĩthĩnji aroka kwarĩrĩria ũhoro wa mahĩa na egũkorwo Njoroge ũmũthĩ na ageni aingĩ megũkorwo na James Gĩtaũ ũyũ nĩ wa kuma kũrĩa gwa Kenya Power, Justus Muoki ũyũ nĩ wa Salama Stove na ndagĩtarĩ Lois Kahoro ũyũ nĩ plastic surgeon kũrĩa Kenyatta National Hospital. No mbere ĩyo Joyce Waithera nĩ aroka gũtũinĩra na agĩtũinĩra Njoroge nĩ akũmũria ciũria cigana ũna cia SMS ũrĩa ciũkĩte kwa ũingĩ. Ndithiĩte ndĩ o gũkũ, njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na Nairobi nĩ kĩawara.